Uri kugacira na kwagirira ri. Etikuga ati boy you have to be rich. Oh yes. Oh no. Nikuya andu maikara maica mega muno makiria. Na andu acio matikoragwo ati mena tunyamu. Muturire wa kuiganira. Exactly. Muru wako ni contented. Yes. Ndari na maundu macio maingi. Gwenda ukurorera riri. Maandiko mako thiini wa ibuku ria riri. Ibuku ria Luka. Yes. There is egerekano yaheanitwo ni Kristo na akauga ati hindi imwe ni kwari mundu wari gitonga wehumbaga nguo cia goro na waturaga mikarire ya goro muno o muthenya. Ene ndero nyite maundu macio to tugera kumenya na kanyamu twambagia kumenya na nguo tumenya na nguo ehumbaga nguo cia goro wabia wikira sati cia mahwa ri tumenya kwina ndu uracenjia na magoti makara. Yes. Ndiraigua mundu uyu ma designer wehumbaga nguo cia goro na watura mikarire ya goro muno o muthenya every day. Yes. Aikara miturire itagwo flamboyant extravagant na ngindo kuona na riri andi kwari mundu ungi wari muthini wetagwo Lazaro wayuritwo ni ironda mwiri warehagwo muromo-ini wa gitonga kiu. Nagua Lazaro qualifications yake gatwika atiriri ari muthini muno wayuritwo ni ironda mwiri na ni kurehwo arehagwo. Nwanyita. So the guy used to be ferried. Agatwarwo haria murango-ini wa gitonga na mwihoko wa kuria irio iria ingiagwire thi gitonga kiu gikiria. Nwanyita. He was a very hopeful man. Nwanyita. Ona ngui nacio ri tondu uyu era muhoko wa nguria ngiria gigutigara ri ruitekirwa rungiagwire ri nacio ngui ni ciakenaga muno to cio na Lazaro ni cokaika mucio na ironda. Koguo I hope for nacio ngui cia kozi hopeful. Nwanyita. Na watwika na riri muthini ucio agikua na akua ri agikuo ni araika agitwarwo agaikaranagie na Ibrahimu iruga-ini ria iguru. Lazaro ni akua ayo ni araika toro kwa Ibrahimu magaikaranagia nake. We orona tari atia wega. Ai muthuria karakeji karaga goko.